Riu nä gå thuthuria å ruti wä ra wa President William Ruto thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũrĩa akoretwo ofici, nĩ tondũ kũrĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ mweri 13 mweri wa kenda mwaka mũthiru nĩ anyuire muma wa ofici na akĩneo indo cia ũtongoria. Na rĩu nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kũrĩ maũndũ marĩa eranĩire hĩndĩ ya kambĩini, na mũthenya ta ũyũ rĩrĩa ehĩtithirio akĩranĩra mangĩ maingĩ, no rĩu nĩ gũtuĩkĩte atĩ Akenya aingĩ nĩ marauga ai gũkũ reke tuge gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo. Karatathi ga kerĩ, gatatũ, kana gatano na gatandatũ gagatarĩria ici, na ta rĩu ga kerĩ tu na ũhũthũ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, ũũ nĩ nyabara wa ma-CSs, no na ndarora haha ndakora ciũria igĩrĩ tu orĩtio. Kĩa mbere orĩtio atĩrĩrĩ, nĩ mwerire Akenya maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa mwaheagwo ũtongoria, nĩkĩ Kenya Kwanza ĩrauga kana ĩkĩte? Akauga nĩ tuhotete gũkinyũkia makinya manene mũno, na ithuĩ mũtaratara witũ wa bottom up rĩ, gũcenjia maũndũ ma bũrũri nĩ twĩkĩte. Na agakiuga maũndũ marĩa makoretwo magĩgĩka, ciĩranĩro, mbeca iria makoretwo mekĩrĩte, no nĩ ndakora akĩũrio atĩrĩrĩ, nĩ mweranĩire atĩ thĩinĩ wa thikũ 100 nĩ mũgũkorwo mũcenjetie maũndũ, na maũndũ marĩa mweranĩire matihingĩte. Akauga atĩrĩrĩ, ciĩranĩro citũ ithuĩ twacigĩte kũringana na ũrĩa maũndũ matariĩ hĩndĩ ĩyo. Rĩu koguo kwa ihinda rĩrĩ ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na kuga atĩ maũndũ marĩa tweranĩire kwa wĩingĩ no tũkũmeka na nĩ tũkũmahingia. Icio ciĩ karatathi gaka ka mbere, na igagĩtarĩrio maratathi-inĩ maya mangĩ ma ngathĩti ya Daily Nation. Hakenda naho nĩ riboti ya Infotrack ĩkĩonania ũruti wa wĩra thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ ndakora gũgĩkĩrĩrwo atĩ President William Ruto we nĩ araheirwo gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa ũruti wĩra wake, gũkũ mũnini wake gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua agĩtuĩka ararĩ na 47%. CS ũrĩa ũkwendeka nĩ tondũ wa ũruti wa wĩra agetwo Kithure Kindiki nĩ tondũ wa kũrĩa kwa ũgitĩri, na agatuĩka atĩ we nĩ akĩhetwo 59. Nĩ kũndũ ũgũtuĩka atĩ we nĩwe rĩu minista ũrĩa mwega mũno, nao andũ a Kenya gĩcunjĩ kĩa 65 makauga thogora wa mũtũrĩre nĩ kĩndũ kĩmwe thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũkorwo ĩkĩrorana nakĩo mũno.